kwihubagira tucui twayo maundu maku no mathiete sawa sawa nginya hau ukinyite ni ndirona uri ona gikeno. Those are the things now to tell God thank you for. No tikumwira ati thank you thaisi thina cere na 13 ndu agukwarahura wenda ya joka we rute kwira mathari maundu maria mahinda maria magereire riu thaisi batie kumwira kumucokeria ngatho ni gutindania nawe gutindani ati ni atindania nawe. Yes, amenyerera na ucoke ukimwira ati no raririkana he mathaa mangi matigaru akumenyerera thie na mbere akumenyereire na akuonekanire na angikorwo ni gugutungagia kindu kiragitwo munyakari urio tiari kwamukira. But now you see I'm talking about kwarahurwo right thaisi kwarahurwo ni gatonye. Anyway, karibu sana. Thank you. Thina wa tabarira yako muka ya muthenya wa umuthi na ndio mathaa macio manduma muratwarana atia mariko mangeinuka ma ukiinuka nduinuka mathaa macio acaru ni thaisi bathi ukorwo ndithika rundingite no ni njui ni maragukenia tondu kindu kia mbere there is no jam katiguo utire jamu na kwina jamu mathaa macio thiaga gutikoragwo jamu na ndirakiguire ona ndirahota ku organize maundu ndiriguire ukira nyina wa ciana haria guthie kuoya mutwe urari mutwe wangi no like serious but urari mutwe wake mutwe wa mburi urari mutwe wa mburi na uramwira ndiriguire ukimwira nginya uria ugukaranga ndiriguire ni tumaundu ramenya no ri kiuria rigi akwa no kimwe tu uria ararutanirio mutwe wa mburi haria araguraga kana arainukire guthie kurutaniria nyumba no kirutanirio ro hau urutanagirio hau agacoka akuwe ki akuwe gitunguru kia ngwaci acoke ho akuwe nyanya acoke akuwe dania na hoho acoke akuwe firifiri ta igiri na firifiri ru ta igiri iria ru firifiri cio ta igiri urerire muthoni mutu ucio guthie kuri ukiriraga atigo ndiregwira era muthoni te uruga wega ucio guthie kuri ngiriraga uruga wega Era muthoni mutwe wa mburi ri ni uri cama wi mukarange. True, very true by the way. No rekira horo ucio mukonde turi haha. That is given. Yes. Na ndira muthoni ni ngumuceria haria riu ni thiaga gukarangirwo na haria tuguraga na arakiuga nake no ende gu taste the feeling. Yes. Ya goat cabin. Ruita go goat cabin. Goat cabin. Yes. Ru urageria muno gukuwira muthoni. Yes. You are making me happy. Na ukimenya tumaundu tungi to ru ndirakimenyete atiriri ati mundu no ahure thimu ere nyina acia naumire athiagire mutwe na indo iria gwikate ndirakihoka urahanaga ati ararugirie ati wega biu kwa mundu ucio ni tiki hakiri hega riu no ngikwirie karibu ndirakihoka ukirira hinya ucio wa mutwe ungikorwo ukihuthirite nigetha tugitindikane nginya thaa inya cia utuku hinya wa mutwe ndi naguo ngwiciria no uraigua ndiraria mutwe ni muchangamku. Yes. Asante sana na karibu sana. Thank you. All the way kuma kuria kiranga witeithie ni all the way from witeithie massive is one and only one. Yes. MC Gitoero thiini wa mitambo ya kameme kayuka muingi na haha ni hwara humuka nowadays. Twina mzai until Kata gets well. Na nekunjirite kugeithie nirageithika muno anjire sawa yani no ndagitari thini maramuhete ndawe hari nduru muno araigacenjerio atukanirio na kajuici ite na ne arura ndenyua wona kindu ni ugua ni ukamemeria wacokameria tumayate toni no araiga atiri nyanya mwe ni nduru muthuri mere macenjia tindi ati ni nyuaga indo nduru no ndindanyuete ateo. Asante sana, thank rwimbo rwitagwo ndihota kuiya uguo niguo rwimbo rwitagwo wetia giki ugetia kiria icio nie ndingiona icio riu nani ndingikatia siwezi pata na ni vizuri andu aingi makaiguaga ndeto iyo nigetha ugakimenyaga uhoti wa mundu uria urekatia ari utarie uria muranyitana nake tondu na andu acio macokaga gukuruma magikwiraga wethe rika ria nie ndirarwa rika ria na type yaku mimi si wa type yako mimi si wa type yako
Mimi sikuwa nakuja tukule mapenzi. Wewe ne ndichekaga muno. Tondu riu ri tariu no wagirirwo urore muno hari ore ikia na hari oratonya na maundu ma maita maingi nyenda kwira airitu ona korwo na warumeri arume ndwi ni agwa hari mundurume ni okorwo na ngirita ta 2-3-4 na no ekwenda muhikira muthaka muno mariro yes wanyita ciathira riu ningi akambiriria kuanga ciathira anga cia amwirage understand ati understand I'm trying pushing on bana hiyo haiwezi na wahiki na nimu kwenda orore ukona uhoti wa gitowero ukarora mwana kiocio ukarora ni wega na njuga ona kokwa hote kona mbere ya anything ri abo coke kwao yes wabirore background thiurore background uri hana wone mundu uri kwa wi mbeca nyingi hana atia urie guka wekaga atia yes wirwa ecwagia mitino ya macembe kana ruta wira githii-ini ni kuharutaga wira yes ukiurie ithe rake ari carpenter ukirwa na ngeithi carpenter ni membia muno ukirwa atiriri ithe ri nake nwe wanyitaga miti ino enyitagirwo ki surveyor wanyita ndiwe kanwa na miti iyo au tiraiti ni ukumenya gitowero tiwe umbitwo wa kuruta thina kwao nyaza na igatuika ona ndekuruta ri you too you'll have suffered mukorwo mucabite muno you see it's good no ndungituika ati tariu gitoro ni mwana na muthoni haha na ni akuwe na niguo makoragwo women sometimes by the way behave blindly ni oyona ni oginya pay slip ya gure hana ni oyo ria gobia cigana anajua anajua vizuri sana na agethecereria na ni aretia indo ni arenda maguta ma manungi wega ma medarathini na miokia no ekwenda njuire kuramwo ni ekwenda wigi ni kuramwo wigi tigana cio na kamundu gaka we mundu maingi muno toy mundu maingi muno gutukoragwo tekumenya we what's your problem you live with akina nani wigi ikiri goro ni wigi atiriri ndwambe tigane na wigi na he muramire mararamu wa goro uraria mbeca no coke umenye atiriri every 2 weeks au ni mundu me athinagira every 2 weeks akwira thigujuro ni agia na ki ni agia na thina ni agia ngurothi ngigwa ndakwira atiriri wigi tigana wigi ona ni njaga muno ni na mundu angijithia wigi I will buy very fast yes tondu riu ri thina ukoragwo wi kuramwo no karora mundu ucio ni aramagwo kiumia giki next week kana wiki iri engi akambura ugacoka ukahea ningi cigana ngoithano koguo mweri ni urahea ngo 10 na niwe urahea wigi ni njaga wigi ni ritachagwo ni wigi kana ni wivu kana ni ndui wigi ni ile cia kuharukia wigi ni cio na cio no cia kuharukia na wivu iyo wivu ti ya kuharukia wivu ni ya kuharukia muthoni wigi ni iriku aya wivu ni iriku enyitithanagio nawe uguo kanyitithanio ni wivu wivu ni ya kunyitithanio ure human hair ndigi kumakia muno tondu no wambate na he waria wenjithie andu maiganona nonekerwo umurehere na iganire thina uria munene no karora na andu metagwo arume gwakinya ni uhoro wa njuiri ni gukindu ni gukindu tondu menya njuiri ndiri kindu kingi mehumbirite ni ahurwo makondros macio after 3 days ri makambiriria kumira njuiri ingi iramera makaruta guoya na ajoka gwire na nguruthi ukarigoha inahitaji kutiritiwa kutengenezwa tena ajoka kuria na ngicoka riu ituike ati ningi ni uria mwina ngera gwitia human hair atoyo muthoni arauga ri the cheapest day gwire tari 13,000 na gwisia 350 riu ukijiri atiriri waguo gwika atia raisi ungitio tariu mundu ni agwitia human hair we wita gitowero ni eje ni kana ndigane na kiria gutigana nake thie kuri uri understand akwa understand makunderete tiingi akwa understand no makunderete tondu riu ri gokorwo ni woyana na muthoni nake arenda kumira sawa smart mbere ya ti andu asa ti andu asa
mbere ya ahiki wenzake. Yes. Wanyita. Oneke ni woraria. Hao ndio anaenda kuatisha wao. Yes, kwauzia uoga. Yes. Na nigetho na akeri uhoro wa boy yake ri. Yakoneka ni mundu ina oritu. Ni kuonekana ni boy ina kanyamu. Yes. No ruo muringite tuwivu turia turinganagwo na guku gicagi kana tuwivu tungi tuguthanagwo na guku gicagi. Tuma matatu. Tuma ciringi 300. Na competitor wake ekirite human hair ya 300. You can imagine. Yes. Industry nyingi ri, especially industry ciwonaga ananake ri. Yes. Kire gituma wone anake cio matirathie na mbere na matirathie na mbere ri. Basically it is because of that. They are men na maica meho maikaraga na very expensive women. Yes. Mundu urenda mukanyi wa inji 6 mukanya wa inji karaza takumuthoria takota guthie nakio. Ayo ajiwe ajire kairo ana tabia thukuru mukanyi wa inji 3 nduthia na ndoro ugu aca nduthia na ndoro ugu ndui hare no ikurukite yes kuguru guthia ta kuharurukite to na gukuthua ni kuoya igu yes nduthia na ndoro ugu akara mundu uringitwo njeki ya ngari yes ora azoka uria kirato kiu ni mbeca cigana okerwo ni 4,500 na ruo kimenye ni mukanyi ucio nguo irio twaranaga naguo. Yes. Ndwikiragwo na marinda mama minyororo mathondeketwo na nguo ici cia Nigeria. Aca ucio ndugikira na kitenge ici cia waini na nguo icio. Aca mukanyi ucio thia na skirt suit. Yes. Kana trouser suit. Ikano indo icio we. Ndicio no ucio ndugikira jini. Nguo icio na ndi cia taki. Yes. Cio ndwikiragwo na jini na ndi cia taki. Ugacoka wikiragwo ni mundu urahota kuoha mucivi. Yes. Ti mundu urathindikira ndo mubuto-ini. Pega ni mundu uraha mucivi na gathindikira. Kiora uga we. Mundu cia kirugama ari o mutarire gukimaka. Wambitie na mutwe. Yes. Even the 25. Yes. Makeup. Ukegrinya na 500. Ukendwara. Skirt suit yo igwe hana 15. Mukanyiguo mwenye ni wa 45 kana 6,000. Yes. Mundu cia kirite ki. Ani orang'ang'ana nake hau. Tegukubira. Ogwira njira. Takuva. Ogwira njira na nikero na andu makenyua njohi guku. Yes. Ukariga mundu na ari iguru arajua njohi thira yake ndiki. Tafuta zaici yako. Mundu ethe handu haria kuhota kuhunia. That is it. Yes. That is it. Haria we urahotana naho. Yes. Aya ngira mundu atiriri. Kabura. Yes, we thonga. Tembea. We muthaka no ni ndi kuhota. Tembe. Ide tembeza. Tembea. No coke omwire atiriri. Yes. The beautiful ones are not yet born. Are not yet born. Nama. Yes. It's as simple as that. Yes. Ajazaliwa. The beautiful ones are yet to be born. Yes. Simple. No mundu aitwiki ati ona ndungana kindu ungitumira mamu wanyu haria kira ni haria Thika. O mami tu haria Thika. Au Sharins. Sharins. No thina uramburia hau. We na muturagie mami guku gwathukire gugithuka na mbia ciaku nengeraga muthoni. Nengeraga muthoni akagure weji. Murage mami guku gwathukire ukuru kwarehire thina muno. Tariu na kambuni ndirigite guturia. Uhenanagie na kambuni na indo musara urari naguo. Ndarengera mundu athia akagure wigi akagure human hair ndina nguo cia taki na hindi urani toko ndi muthirire tareke ngwire tathi ugathukia nguo ya taki. Yes. Thiathukia twara muthoni mukagure nguo ya taki muthoni ni ngautua mwangi jau mugoka munjire. Yes. Nguo ya taki anona muthoni uri igana Ogo kamba huthirite giciba ukigana atia ngari matirio iriku nguo cia take. Joseph wa Mombe rwimbo rwitagwo Ngonyo. Ni rwigwo rwimbo ru. Yes. Igaga Ngonyo mendanire na kanda yetagwo Gucia yandikitwo ira mugunda kuu. Eni. Na ithe ari Gitonga. Yes. Yes.
Riu na mundu gwitwo wa mumbe marera ngai na makenda no tukena gatari itheru o mzezo magena atari mucetho na ni wega rimwe na rimwe tondu na ngwiciria wa mumbe matikoretwo mamenya who was really in love with this girl called Gonyo. Riu thiko ici thina ni uria wihoneta ati tariu ona turamenyire ni urahikania guku social media no nginya mwandike maundu manyu ndau no thina wothe ukagira especially even for celebrities ona arĩa matarĩ celebrities ni ukoraga exposure ndi ukaga wega tondu o mundu wa mona ri he mundu ringi ukuonaga agakena na akaigua wega muno ni undu wa gitoero na agacangamuka na akaigua wega muno na akaigua atiriri this man is living his life na kwi ungi nake wa kuona ri akuona hau akuona we oge gatundu twaku akanyitwo ni gikindi akarakara urupio na agacoka akaiga watachana tu no magatigana tutawaona kwenye watafika sida uko makionania haha makihura kama selfie ati makiheana mahua na wewe by the way karari ukaunduke kaga ukionania ura wendete mundu ucio waku no ende ra invite mundu wa camera ri ura invite kindu gitagwo public na kindu gitagwo public scrutiny no nginya na ni wonaga ati ringi na ringi kuri andu mategukwenda na it is thiati ni makui asa you imagine we ukimeno ni mundu wi ngarua ngarua ego kwiriwa kundu ku nena energy ya kumena gitoero tuhu na na kumenera ku no menye nginya kire itikoragwo cie njaga ba kire da wata data no ndi akuona tu kuonyona tu ukuona tu anganga na type na no nginya kire haria comment-ini no nginya kire comment-ini na wanaringa na wana nyama very negative kwaja rute inywe ru na mutumio cio waku ri ni kwenda koni gukohoteka mweherere social media kiasi mwambe murie tondu muguturorwo muno you be trolled tukiragwo tutire nyama mutakiri turi ahinju mukiri twikona mugakiri guo tutiganitie nyama mukuha na wanora still it becomes a problem we ubabega still becomes a problem ungienjwo wega no thina kuri andu amwe watuika ati ni waria you become a problem, you type something it becomes a problem. Bururi uyu ni bururi wa maajabu tondu bururi uyu niguo ukiraga ukona mutumia tocio waku mukabanga nake na mukerana ni mukwamba guikaranga mutikwamba kugia ciana twambe tuhorere mwambe muhore mukahura mwaka wa mbere mugekira mbica ukaigua mundu andika hau kamwonjire tiriri watu hezi pata ile ndo kuona ndi we andu me woiru utamenyaga thina ukoragwo wiki basically somebody by the way una ndu gwikira kaundu tu kega and somebody is out there crying agikwiraga yundu ati you never go places ndugathi andu ugakua taruhuhu-inie ndukarigwo atiri ucio waima kuhoro ucio tiukangana taruwi waima kundeto icio you getting it rege na nigwa ndangura horo wa Ngonyo tariu mapenzi yenu na style yake kule nyuma ya hema ikae back wacha ikae kule back kwa sababu wacha nikwambie ile mambo unaweza ona gitoero thini wa social media tondu tariu hindi no ndonire munyitanite haria kiria ni ndathomire comments imwe they were very negative tani mundu agukunyitire tondu ni ukireirwo aginyita ndugeke atia ndugakigwo githiguo na urona ku thiini ukona very negative comments mukuru gukira gitoero ni ari mwana gitoero ni wathira no mundu ungi uragire urona we muini mundu ucio agaki kamari aganau ni ugukorwo no riu kondu etikiririe muhuri uria wa mbica akuhure ri in fact ni ugwithemana na rimwe nyongo yaku ukurehagira problem utegutinda ukienda kwianika muno uikare ta Ngonyo mapenzi yenu na andu matiramenya nu iko chini ya maji maiguage gitoero
Niwe wi muci uriku? Niwe thia kuu. Niwe mwene. Niwe baba wa kimwana. No riu riria wekira. Yes. Tari wona kwanyu ndirangimenya andu anyu aingi nimoi. Aikanirie atatwirite. Aikirie mundu wa Murang'a ni ekuona. Anjigua mathiaga irabu hamwe. Theru nguona. Yes. Gitoero itu ni athira. Ndekutie gututingo na ngerereka. Iondu cia muthemba ucio. Just that. Riu gicoka ngikuona riu ningi uturitie maru ukimunengera mahwa. Ni maru aturitie. Ndie ndaturia maru. Ni atia wekite? Ona koina maina mbite ukimunengera mahwa. Aca no kumutwarira uguo. Nie ndingituria maru. He undu wekite ugaikara tari riri. Yes. Tawe mutorie tiari. Aca ni mwana ya tairo anyitete aria magitoero. Aca manza imuna kabisa kaundira kwa ne kariri. You know you are man in love. There is a lot you can do. Ne kariri ni andu ya blogger cia mathondeka thunya mutu wa ku edit. Hitia gutia andu a blogger ku. Kau kari ga ku edit reke nguonia aca imo. Ati? Reke nguonia. Koguo rigo mundu ahuru bica ruga ya ku edit. Edit gaka kari ga ku edit gagekirwo keithirwo na tini uyu. Cona ndirari uhoro waka. Urari eriku? Ndari aka mahwa. Kama wa mahwa ku edit oka. Kama wa mahwa na hinya wa gwika mundu. Hauna nguvu. Asa kau kari. It was just by the way. You see? Yes. But you see now you are putting these things on. Riu kwa maundu tamacio murathondeka content na Muthoni. Yes. Ni hega. No riu guthondeka na mutumia waku wa nyumba ri. Ni gugute. Ni urirwo kiundu ukaura mune wira. Tondu ni uri ona undu ucio erwo ni ma. Yes. Ini. Njuke ngithuragwo ni ini. Oka otaira mwanake. Daga go yo. No ngiga tumaundu tumwe na guku gucinia manjiri. Yes. Ni tukaga wega no riu ni gukiri na andu aria makiriagira ku. No gukiri angi nao that's their life. Wenda kumiiga uguo. Taru ndiraroraga this boy witagwo Caliph. Yes. Kailo. Na ndirona ni acimburio muno. Gereirwo kugirirwo magirite nginya kuri uguo ndobori. Tondu nake ni aragia uru. Ya tucinurire guku. Ndonagia andu tamatari matahuthagira what is obragata. Na kona twirizi. Riu ihinda riake ria nginya ri. Ria kwambwo ri. Yes. Nao matina tira. Aca. Arambirwo proper. Akayo ti misumari maramuguragira. Acio ti misumari. Yo anga stapler. Icio ni buruti. So it happens. Yes. So go na riu maira maku tondu maira makire riu you have to keep that family aside. Umige na huo korwo ndurenda ingira muno kiria. Waiti out ndo umite mukaguo thutha. Nanyita. Agerete tugathukume. Yes. Ndekia gathukume tondu arathukuma gona tene. Tutari nake. Mutari nake ndekia thia thukume ni ekure. Na ni thukume. Nawe uthukume nawe ni ukure. Ni ngure. Ni ukure. Yes. Not every other time ubisa. Every other time ubisa. Yes. Murirwo kiundu. Tui Mombatha. Murirwo kiundu. Turturwo ni ngoro. Tio tumuturwo ni ngoro o mundu okena ngari yake. Ngari kana bathi yake. Mapenzi siku hizi nataka kufichwa. Tari Muthoni yako nake agiko indra na ndie ndaigua kira mundu. Uriku. Muthoni ona mundu acokira kumenya agire mundu ni Stacy. Oh Stacy. Ucio agire tene. Acokira kumenya ndakire ndoria nake mwana ndagitengera muno. Ni agire tere ucio. Eni. Ona tikuona Muthoni ndari no Muthoni Muthoni is very hideous. Muthoni mundu makenera guku gucinia bani. Uyu no uo niguo she was going to be very successful in life. Yeah, she's going to be very successful in life. Alright. No riwe wa kuronanirie thi yothe. Na ndi ukuona. Muku nyamba. Ukuona. Rona jite to guko ni mundu. Yo kaira bia ndio. Arire ga comment. Wona nyite to guko ni mundu. Nyite to guko ni mundu. Ni ga comment. Ucomment. Ukuandike ati. Ndiramenya gundu ndungithia haraya. Uria wandikirwo ri. Aigera mari. Aigera ire wa. Yes. Safi basi.
Sammy Irongo featuring Sammy K. Rwĩmbo waru rwĩtagwo kĩrĩro gĩaku, na hĩndĩ ĩyo taima gũkũ nĩ tuma na ndagĩtarĩ ũgwĩtagwo Dr. Batia. Yes. Na neuga warĩkia kũrĩa ũkĩhera ikĩruta 4 hours ũtaingĩrĩte ũrĩrĩ. Yes. Ũtaingĩrĩte ũrĩrĩ nĩgetha rĩrĩ irio itige kũbuthĩra nda. Tondũ aiga atĩ wakoma rĩ. Yes. Kũrĩ indo nyingĩ mũno cia mwĩrĩ waku ikomaga. Yes. Like the brain needs to rest. Neuga nikio irio icio ciĩkaga atĩa? Cituĩkaga kĩrĩa ciambagia gũtuĩka thumu ciĩnda. Yes. Ĩkanwa we nduma ho. Nĩngũthikagĩrĩria ndĩna naguo ngũrigagwo atĩrĩrĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa makoragwo kuo arĩa mũndũ ordinary rĩ, andũ aingĩ makomaga thaa 3. Yes. Koguo nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio arerwo capa akarĩa kuma thaa 11. Agatuga na mwarĩ wa maitũ haha nĩ nyona arĩkia mũramũra kanyamũ agacoka akamenya akaigua iga tũinũke. Akarethi akuhe time ĩyo. Yes. Hau rĩ. Nĩ auga wega auga atĩrĩrĩ. Ona ritarakĩũĩ ũguo ona korwo ndikĩrĩ mũrĩi mũno wa hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ. Yes. I had late. Yeah, in the evening. No tarĩu nĩ ndatiga ndaigua ũtanauma hano atiga wekĩrithia kanyamũ. Amwĩta the mũndũ ũcio. Ũrĩkũ? Ũyũ wa hau hanyu kĩrĩa hau hanyu. Kahiga wa ngũrwe. Ithĩ ndũgũkĩona. Hau ĩteithie. Rĩu ũkĩrĩa ngũrwe kwanja ta ngũrwe tondũ ta ngũrwe nĩagĩrĩirwo gũikara wĩ awake. Nĩgetha ĩthĩke. Na auga atĩrĩ he indo nyingĩ mũno ikomaga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩwaingĩra ũrĩrĩ nĩ wakoma thutha wa kũrĩa heavily. Yes. Tondũ reke tuge ta na gũkũ ũguo kũndũ especially chigo iria ciĩ heho rĩ hwaĩ-inĩ rĩ. Yes. Ona no uge nĩ children's home. Wona rũrĩ nja rũrĩa rũhagĩrĩte ki. Rũhagĩrĩte irio. Kwĩ andũ marĩaga. Nĩguo. He nĩ twathiĩte na gũkũ gwĩtagwo Gĩthumu. Yes. Gĩa Kandara. Ngĩona mwĩkĩrĩre wa irio wa andũ acio. Nĩ arĩ self service. Nĩ irio ciĩna nginya karĩma. Nĩ arĩ self service. Yes. Ngĩona mũndũ ũrĩa wacaba gokĩra. Yarĩ self service ũgathiĩ wĩkĩrĩire. Yes. Ona andũ a mbere atatũ ũrĩa mekĩra rĩ. Ngĩona okĩra. Agĩtathi agĩũka ngunĩkĩte. Yes. Rĩu akakururĩte agĩgwĩkagĩrĩra. Tũtikĩarĩire. Aca. Kũu nĩ mambũraga. Andũ 10 mbere rĩ. Ndonire ta magakorirwo meheria self service ĩyo yake. And people eat. Yes. Yeah, people eat. Kwaja ũrocoke ũtuĩke atĩ nĩ marugĩire mũrugĩre wa kĩrĩu. Kĩrĩu. Yes. Ũkametĩra nyamũ ciĩtagwo kana ũkametĩra caterers. Yes. Atĩ ũkorwo atĩ kwĩna mbuvera no nĩ ũkoragwo njega mũno. Mũico ũrĩa nĩ hakĩambĩrĩria rĩngĩ na ga stew. Ũgoka rĩu hena kĩndũ gĩtagwo kamũcere gaka white na kamũcere gaka kangĩ ka brown. Mũkimo. Hena mũkimo. Njahĩ. Tũcahĩ. Hena stew ya kĩrĩa no ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo minji na waru na ndũĩ. Ũkaima hau hena nyama ici cia kawaida. He ngũkũ. Yes. Na angĩ nĩ mathiaga tu an extra mile makamwĩkĩrĩra thamaki. He ngũkũ thamaki ndiĩ ndona. Niĩ thiĩte handũ ngarĩa thamaki. Ici ĩna nginya kĩrĩa? Aca. Nĩ makana ici kĩrĩa? Aca ino. Fillet. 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 Gũkũ arĩ gwa itonga. Nyamũ ndĩrĩkaga ũguo ĩyo ti mũcetho. Haya ũkaima hau. Rĩu kuma hau hena nyama ici ingĩ cia coma. Kana okorwo ti coma mũno mũno ĩkoragwo ĩ coma. Ĩkoragwo ĩ coma. Onake akarora. Ndekũmenyete harĩa akĩambĩrĩria. Agekĩra iciko 2 cia mũcere wa white na iciko 2 cia mũcere wa kĩ. Ũyũ ũngĩ wa brown. Oka akeringa njahĩ. Akegũtha hau. Yes. Oka okĩte ũguo. Mũkimo. Agakinya na hena cabaci harĩa. Yes. Akinya haha ũhoro ũrĩ tondũ hena ngũkũ na hena coma rĩ. Yes. Agatukanĩrwo. Kamba gũtukanĩrwo reke ngwĩre Ngai. Magatuka andũ tu sama cikaigĩra kĩgĩrĩ tuko hai. Nĩtuo tũrigagia harĩa igũrũ. Nĩ magatukanĩrwo ma. Akarigwo gwĩka atĩa. Yes. Akĩnyita ngũkũ. Mathagu merĩ. Yes. Akaigĩrĩra hau igũrũ. Agacoka akanyita mbaru 2 cia kĩrĩa. Yes. Cia coma. Akaigĩrĩra igũrũ. Akaigĩrĩra hau igũrũ. Rĩu ona mũndũ ũcio rĩ. Yes. Onaye wa mũrora rĩ. Nĩ ũrakĩrwo keuria atĩrĩ nĩ ekũnina. No ainamĩrĩra na irio icio ũguo reke ngwĩre. Iyũrũ kwaria mbaragia reke ngwĩre. Ona mũndũ okĩra thiginĩte. Na nĩ mũceke gũkĩra.
muceke gukira no kona ndanaumia nda aza arugo kaciathie na indo ima nginya na mai na soda hena mai na hena soda yes no egukira na kungigituka kwina cai ri no ari nyua no riu iga atiriri tutakinyuite cai iwe kamuge tumire osuru ando ri kuria bari especially rugongo ando ala mara mione kuria ne aguko Nairobi rugongo ni matuthaga no menye ti ndirakuhe horo arume peke yake asa na ndwe kugutire iretu koraga ne atumia ora bukire ore ngira akarigwo karo arithie kurugira muthuri riu gicoke riu niko igwa ndakwira atiriri ona hwaini ri andu maguthaga irio githemba kiu riu ndagitari nake arauga atiriri ni undu wa gwithemana na nginya na mathina ma kidneys ri tondu ati kirio ri kiu aria akiambia gutuika ne kirabuthira nda still no kirigerio party mo no irigererio thino wa kidneys ri akauga ni wega guthia uria kwagiriire utigire ni watheirio kwagire uria kwagire na gucithia uria kwagire ni kwihe time ukorwo wi awake nigetha ciiga ciaku ciothe iria aruta ira guthia ikorwo ciiki cithite cia awake ugikorwo ni ireka atia ni irathia riu nikio ngwendaga hindi o time ho nguke nguthomithie kau tondu ndirecia indo imwe ta icio riaga ta ngurwe ni ibuthaga na ihenya ndungiria na mitwe ndungiria coke tuike nda immediately no ingira ki ndumire na nona by the order andu ingire guo mekaga they eat they sleep ni hari kaundu kau na ni njiguagite ngaigua ni karekagwo muno horo wa kuria no tariri ni to horo wa kuria na kunyua mai marigitari ni mauraga muno kuria na kunyua mai wa wanakataa sana ni maugaga ungihota nigetha urie ukituika no aria give yourself an hour or two nigetha unyue mai nigetha rucoka wikete unyue mai ithui twendete irio ciigirwo metha-ini agacoka akaigirirwo njagi ina mai na ngirasi nigetha tugaikurukia ukirikia kuria uguo ri ukahumbuta ngirathi ya mai iri gokoro wi sawa asafi basi no rekiwa that is Karen anyita tondu riu ku mwena uyu ungi naguo ri niwa andu atwitaga ri tukumeta ki tukumeta wakoroni maboreo wanyita andu aya riu twatuga ati ni zungungu nona mundu wina kanyamu gake mundu wiguite mundu urarithia barathi pikoko ndutura cia gizungu na ngui cia gizungu Karen ndire ukora mutina wega taki nicio gukora riu ku Bosco na sui na siba nicio gukora kundu kuu Karinde na ng'ombe irakigera bara that is the Karen. There is a very big difference between Karinde na Karen and Karen. No, they are just neighbors. No kuhakana ni neighbors kuria Karen ciana ithiaga thukuru na kindu gitagwo transport na ti bathi cia thukuru kuingira ku asa ku bathi tingagira ko ti bathi cia gutonya kuita ciana asa ku na mundu wa tukutuku ndugutuma asa Karinde ri ne ukuhurira nginya mburu wa nduthia kwere mwana there is a difference muthungu akiria na akiona there's a very big difference between Karen and Karen bina iria itagwo hade Karen hade ikano wathi matura macio matura mako makirite gukira wathi Karen ndi no uaga ihoni kiwa ruguru gwa budi wa Karaja budi wala ta ko riu ndagakimake ni tondu o hau ri yara ihumo no asa no abate maguru ona to kwa bata agigeria mu no ari undu ungi uka ekore Karen riu yo njega iria yo nyene yes